Thank you very much. In the interest of time, allow me to stand here in the protocol that has been numerously observed. Family Joel, of course, House of Clergy, Vicar General, together our senior Bishop Mankush, Bishop Ben, Right Reverend Bishop Ben, with Bishop Tomuta, Right Reverend Bishop Ben, family ya Mheshimiwa John Mushembe Monga, Bwana asifiwe, mwadhani ya oshwa, Joel noyo tureha kodo mudu angirianiria ngima na kibii. Toro ndio ndo andu amo kamacereirwo guku tukweta Joel na gutie mundu kumuonaga. Tondu one pigmentation ya Joel ana speak enu. Riu atukaire na kibii kiria kiuma guku rocine board chair. Hau ha Joel andu megutinda mayuka hau magiciria hena ki? Hena handu mundu akikara. Tondu Joel we ni akoragwo muchamurangi na agacama biũ. Ona kwende arugama haha kanitha kwina kibii wega andu magiciria ni shortcut. No, Onairoguo, he has a very beautiful white heart. Very. Joel is your go-to person. Wefatana ka undu he Joel. Joel ni agwetagia pia ugakomba. Tondu ni areka mugambo very convincing Vicar General. Ka undu Joel yakora. Muthuri ni konja na sire kiri na cia buraki. Ndauga blackberry, birthimo ya blackberry. Black. Joel bare yo yagwe to haha ni Bishop Ben ni ndi muire wayo undu uria Bishop Ben atanagweta ni ati heruhi akunikirwo ni Joel. Dio kana ne muroraga Bishop Ben he undu enjwo kati ndeingiraga. Joel ni arege yoko amukunekire kuma gutu ginya inio. Bishop Ben ndamwonirie sink ya gwithamba uthio tondu wahiuhire immediately. No, mugira tarora Bishop. Kwani mwana uriku Joel tathukia ni mwena uyu. Wona waikanga. Nona kija niaiga guoko ria igire. Na kamanda wa coro ari bara-ini yo. Ari hau. Akigia stray bullets. So, tukirea haive giokire guku kwa Bodicea. Na tuwima sana. Tuga JKA iko wima. Na tume sija. Yage kinya hau. Bodicea. Turogo rwa kwanyu guku kuma na kiria ikibii. Na ndie menyire kwina ya Vicar General jikuria gutire gui ikugite kuma tukegwe. Kane more muraigua one mwe na cie kuo ona njigua uku ekienda uku ni undu ure kuinamirire yamba twenyitirira mubariti ni wa ndege tira na gicani ndege korero uyu. The family pole maito wito Joel is a very wonderful person na the siblings ne family ya mwanya tondu mauga the apple does not fall far away from the tree. So indeed on aria tutoi muthuri muno. We see Joel, we know he must have been an incredible person in and out, and I have to say, Joel, you're also a wonderful person, and I know a new generation sets its sights higher from this area because they have you as a role model. God bless you a lot. Asante. Thank you. Mwathani agocwo ringi. Asante sana. Ni njitagwo Gathaia. Riu ndie mwena umuthi ndina ngobia igiri, ndina ngobia ya mumemerekia na ngobia ya andu aitura. Turuta wira na muthuri ugwitwo Ngoni. Nie ngiumite itura riri. Mbere ni pole kuri family ya Mushembe. Poleni sana for the loss. Tugaga muciari kana mundu wanyu. There's not an appropriate time ya gutura nake. Gutire korona ithu turagio gutire mundu ungienda mundu wanyu umethe kana tiguo.
no nĩ wendi wa Ngai. Ihinda rĩake rĩakinya akagoka mũgũnda na mũgũnda wake nĩ ithuĩ, akagetha rĩrĩenda. Ũguo no tugire mũthee ahurũke ũhoro. Mũthuri ũyũ ũkomete haha wĩtagwo Mr. John Mushembe wa Mũnga. Niĩ nĩ ndĩmũĩ kuma ndĩ mwana. Andũ arĩa tũthomeire haha Mĩoro Primary mĩaka ya 90s nĩ tũĩ nĩ arutaga wĩra kũu. And he was a good man. Tondũ twaroka cukuru rũcinĩ gũgĩthererũka, rĩmwe nĩ mwakora nĩ arakĩtie kamwaki hwaĩ. Ũguo ngoro nĩ ũnyuĩte heo wega kuma kũrĩa rũru merere-inĩ na gũkũ gatogoka gwitũ na gũkũ kagongo na irĩndĩ. Rĩmwe wakinya thukuru tene gĩthaa gĩkĩega wakora mũthenya agwakĩtie kamwaki ũkamba kwĩringithia moko na magũrũ kanyita kaũrugarĩ. So nĩ mũthuri ũtungatĩte ithuothe andũ arĩa tũrereirwo thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Ũguo no tugire arohurũka ũhoro. Na rwĩmbo rũinagwo rwa mũthuri wĩtagwo Randy Travis thakaga thĩinĩ wa Kameme Country, rugaga kĩrĩa ũgathiĩ nakĩo tikĩo gĩa bata ta kĩrĩa ũgatiga. Na mũthuri ũyũ ũkomete haha nĩ tuonete atĩ nĩ atigĩte kĩndũ kĩa bata. Nĩguo kana tiguo? Mwathani na kĩmũrathime na tũcemanie Kameme-inĩ tũkĩgangara na thĩinĩ wa Kameme Country. Thank you. Asante sana. Thank you, Pastor Sir James. You're doing an incredible job. Na wathianga tondu Mheshimiwa Moses Kuria haha na handu arandikitwo wira wa gutarana areheria aya uko ni mukure ni mataro umwe handu iturure thoria ivio rugita tiro thorio ni arata muno ona magithoria Mheshimiwa no ndamaka eri makira Joel ni mucamurangi ai Gathaiya mwena ngoni mukaga o ni mumatarangi iyo ni matharau. Mundu ucio wetagwo Kamande wa Coro ni kaba ngiukire tondu njigua no wendaga kugirania bara ya Joel na Bishop Ben ati oirwo ni Joel yu agitwarwo handu oetwo igura kiro we nduma wa bara ino riu nie ndina thina na ndimenya ni ataguthia Mheshimiwa Moses heagwo every time heagwo the most complicated part ya gutongoria andu aya na everyone is here do yo email no tigeu but anyway ni ndiona Vicar General akihenerio guo no nake ngona no arakena no nake ngaririkana ari thirima-ini wiki na ni haharuruku ngamuiguira ukawe wina nguo ya hana ya madam Wana wa kigongona na family ni njukite haha ni undu wa Joel Mushembe kwende ndarutaga wira Gikuyu TV na niwe wandutire kuu akinjira muthuri ndakwira atiriri TV yo yahota gukahingwo rucio kuria mitambo-ini ya Kameme TV ciahanda thaa 4 cia utuku he mundu mwiraga alright. Asante sana maridadi. Na baada ya baba yetu basi kuweza kupumzika, sisi wote tukaweza kufika hapa basi Areas Nywizi kutoa heshima zetu za mwisho, huku tukisema one day one time in one way or the other tutakuja kupatana. Asanta. Ore iro Ngai Vicar General ni urona Ngai aciumbe nyingi ona kiu no giake uyo nawe uri uhoti wa gututwara Vietnam tutarihite tigiti turi o Kenya ukaigua ni moro tunaingia Vietnam o ucio tu muthuri tutiyite muno murata wa Joel Njoroge wa Githiji kuma kuria Kameme TV inoro ukamuthuri Kameme TV ni ngwirito kwina andu eri na mekurugamirirwo ni uyu niguo tucoke Kameme FM. Thank you muno mutu gwitwo Sir James. Andu agoku muriega mwathani agocwo Ngai ni mwega. Sir James ni wahe wira muritu muno kurugamirira andu acio angi muhota kurigwo ni ndaheo niki reke njuge ndatika ndikuheo opportunity iyo no ni ndu ahandi ni hao reke tuge nitwaheana pole citu kuri mundu gwitwo Mushembe ni rugano rwakwa na Mushembe ndikurwaria tondu na ithu turaturwaga mundu tari warwa na Mushembe ni kuhenania arahenania no ni kurwa tugicoka naguo mamu wa Mushembe
Mamu wa Joel. Mwanake waku, tondu mwana waku ne gutire mwana waku. Nitumwendete muno. Na riu umenyage ni uri ciana ingi cikoragwo Nairobi nake. Na twakwira pole sana tondu mutheo ona no ona ndona njikiritwo by the way mucembe no wanjikira rugano-ini riu ungithie rugano-ini riu uyo mundu ucio mahuritwo mbica na muthe ni nie koguo ni njuka kuona muthe ni ndikuongerera kiugo kingi na andu online ni ndimwendete muno ni njuka ku na ngai ya content na muthii na mbere kurutira ucio murutaga na mutiga rege mutika woyo hiyo wira ucio wanyu ni mwega ni muthemithĩtie rũrĩrĩ wega. Thank you muno ndikuongerera kindu kingi muno James. Thank you mohore iroheri wega tugukwendithĩria uguo muikaraga na Joel thi na mbere na kurwa amemerekia giothe megũkũ tiga Muthoni. Let me see mumemerekia ndiramenya mwena uyu mumemerekia ungi okay kwenda kumurenga no ndamenya ni muguraga nyama kaito ore tu na kuri okorago. Vicar General, God is good. Salimikeni hewani, Ngai mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo First Officer Jeff Njoroge. Kegwa mama yetu, Mama Joel, our brother Joel, poleni sana, Ngai witũ amwe hinya. Joel nĩ mũndũ mũngĩhĩtania nake, akũheaga wĩra, hihi wĩ Malindi, agatũma mbeca. Jeff, ũrarekondi thaa cigana? Nĩrendwo thiĩ rĩera-inĩ na wĩ Malindi hĩndĩ ĩyo, na nĩegũtũmĩra mbeca. Joel, we love you. You're a great man. May God bless you and may favor be upon you and may Jehovah give to you his peace that is beyond human understanding. Asanteni sana. God bless you. Tuko na kada na jana enoi. The tallest man in Larry constituency. Ladies and gentlemen, ajiseme. Bwana wasifiwe. Na niĩ ngetika DJ Kariz ga kiuga nĩ niĩ njĩta cocktail DJ tumanagia na mutambo-inĩ wa Kameme TV na Kameme FM. Muthenya wa Saturday tukireha tabarĩra ĩtagwo Kĩgwa Kũigwo Mũrĩo. Nĩ ithuĩ tũgiragia nginya aciari a makome. Ithuĩ tiguo. Na nĩ tũmwendete nĩ ũndũ wa support yanyu. Na tũkĩta gũkũ nĩ ũndũ wa Joel Mucembe. Mũthuri ũyũ nĩ akũrakaragĩra na mũkarakarania nake biũ na agagwĩta oya magũrũ maigana. Na akũria mũthuri ũkũhũthagĩra kĩ? Na rĩu nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mũthuri ũrĩ kĩatĩ kũndũ kũrĩkũ? Ngai amũrathime mũno na mũthuri ũyũ arohurũka thayũ. Joel ũcambire. Harĩa ithuĩ tumĩte ona ithuĩ tũrĩ ona harĩa tũrathiĩ tũrĩa Ngai tũtũirio. Thank you Njikai ũguo ndo gũkũ mĩoro kwetwo mĩoro mwathani agocwo ngeithia iwega ũguo mwathani arogocwo. Njĩtagwo Martin wa Janeti niĩ ndĩmũrehagĩra kĩgoco kũrĩa gwa Kameme TV ũmũthĩ kuma thaa 4 nginya harĩa thaa 7 mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 8 o nginya harĩa 11:30. Nino nĩ mũkũrino ũrĩa mahotanaga na mũndũ ũyũ arangĩ othe nĩ maremanirwo na kũrĩa Mũrang'a tiri ndahoririe microphone hĩndĩ ya Gachagua nĩ mũndũ ũyũ wahoririe tondũ nĩwe wabangaga igongona rĩu. Ngai yani gũtirĩ mũndũ ũrĩa aria kawega ka Joel na no rĩu ndĩreuria atĩrĩrĩ inyuĩ mũkire nĩ tondũ wa ũru wa Joel ũguo nĩ kuonania mũndũ ũyũ ahĩtagia atekũmenya. Pole sana Joel. Rĩu twĩna tũkĩhinga kĩbindi kĩu kĩa amemerekia na investors era tũtĩĩte twĩna madam ũgwetirwo atĩ niwe ũratũrũgamĩrĩire package ĩno ya kinya gakari gegũkaga ta karenda kũmbũka. None other but Muthoni wa Kĩrumba Baby Top. Nĩ ahũrĩrwo karũheni na kangĩ. Karibu sana Mso. Thank you so much. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Kanitha, mũthikabu,
Joel Muheshaha na heshima othe na ageni othe mokire ni makwa ni manini muno no ona Joel agicambagio ni ngwenda kumusupport no ni acambio muno ni ngonia thutha ndireciria mwe tutinoka macakaya na mathiko araiga ati Joel ati uguo Jeff Njorogeria nawe warie wita mutauri tendu mangĩigua tarĩ wa ndĩndĩ rĩu nari gũcuarĩ ona korwo no matharau ati uguo Jeff arauga kĩgoa ati nake agataura kĩgoa Mũthikabu nĩ weka wega mũno nĩ gũka nĩ wotete mũthuri ũyũ mũno ndiarĩ ho no nĩ ndarĩire kanyamũ through my friend Kĩengei ndaigua ũrĩa kũkũraire hĩndĩ ĩyo ndambihĩvaga ta brogo nani ta kũrũria TV ndaũria Kĩengei ngĩmwĩra nĩ waigua Joel ndararia akĩnjĩra ate tanjikia ithatũ bange wĩra koguo bara no yateithirie ndamba kũheana pole ciakwa na cia Kameme FM ciuma na ngoni no ũguo twathombocanio no ngũkĩheana cia CEO witũ Ken Ngaroya na Media Max yothe tondu magogona maria mothe na ni maingi muno ona maria mekuo Tamada Ngote mekuo twina Wima Fest na maruga mangi maingi ma Kameme partnership ya nginya Aini na Kameme muthuri ugwitwo Joel wa Global Events no tubongagira ona tukubufania nitumukubufanagia muno na guvanga iruga ungiuria Brandon ti ithako koguo ni njui turi arata na ni arutaga wira mwega koguo wamukire pole cia kuma kuri wa CEO na rio othe matanahota guka Team Master Stacy Gatonye na cio ngi othe wamukire pole wakire no nginya ingiukire tondu Joel twahurukia guka witu Kirumba nikio nditaga wa Kirumba araire gwitu na kwari na kivi kiritu gukira giki koguo ona nduri uranjia kurira mawega maria maingi utwikire thank you so much ni kwari uhoro wa package ino na no wega kuheana credit kuri Odibet rĩrĩa ũhoro ũcio wĩkĩkire twarĩ na Odibet ni client bado wa Joel na nĩ matũheire 300,000 na nĩ ciandindĩkire mũno tondũ Joel nĩ angurumũraga nginya ũtukũ nĩ ũtũmire koguo nĩ ciothe ndũnatũma cia kũruta mũthoni ndũnatũma cia kũruta ona ngwĩrĩirwo mũthoni nĩ wanjia koguo Odibet mamenye wĩra ũyũ nĩ twarutire na nĩ mwega ona cia kuruta ni ndatũire. God bless you so much. Ngai ende muthenya wa Jumatatu turokanire cai na nĩ njũĩ nĩ mũrakĩmenya nĩ ũrĩkũ wĩ igũrũ. Thank you. Tutinamenya nĩ ũrĩkũ no nĩ tũgagĩeterera o hau hakũringa Joel. Hũrĩrai mũthoni wa Kĩrumba rũhĩ wega. Asante sana.